Nĩkĩo Kristo aroka na akarutũrũra andũ aya. Aya matuĩte gũkũ thoko ya gũcenjanagia mbia na kwendia ndutura na ng'ombe na mbũri. Nĩkĩo arahiũha na ihenya mũno gwĩka atĩa? Kũmarutũrũra. Kũmarutũrũra. Tondũ kĩgongona kĩu kĩarĩ kĩgongona gĩatheretio na nĩ kĩgongona kĩarĩ gĩa kũgocithia Ngai. Simple and clear. Rĩu gũkũ kũngĩ rĩ na na kũgonyora kanua rĩ, atĩ maũndũ marĩa twĩkagwo na mũndũ ũngĩ wanjĩrire ndarĩhirwo nĩ mũndũ nĩ mũtungatĩri ũmwe ngiri bote. Amwete kawĩra. Amwĩre kawĩra gaku gaku act. Ga crusade ga kũ-act akĩrega kũmũrĩha ngiri bote, na mũhunjia ũcio no ahunjagia gũkũ ona rĩu. Ithuĩ nĩkũririkana ũngĩ twakĩrĩ nawe tũkĩhoka rũgano ũngĩ watũmĩte mũndũ akamũtũma kũndũ thoko athiĩ aikare kũu wiki ng'ima. Arabu. Etuĩte ta mũgũrũki. Arabu. Nĩgetha mũthenya wa Sunday oka crusade. Oke ahonio. Oke arũgame ahonio. Ahonio. Andũ a thoko mauge mũndũ ũyũ ararĩaga matakataka gũkũ. Na ndũ mũĩ. Safi safi nĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ nĩngetwo Man Simon. Nĩ nani ngetwo katatũ kĩhomoka. Te sana ũcio nĩ mũndũ wĩtagwo ndũya-inĩ acio. Ũcio. Ũcio ũmwe nĩ mũndũ ũrĩa wa ũrĩa mũirĩtu ũrĩa ndakwĩrire Wa Samiri. rĩa mũico rĩa mũico rĩa mũico rĩa mũico kũmuona arĩ na kiro 27. Nĩrũmainĩte ihũha. Ĩtagwo wa mama. Na Samido. Nĩtagwo Joyce wa mama. Ũcio ũngĩ nake etagwo Sikiliza. Ũcio akũheaga ũhoro ũrĩa ũrenda kũũigua. Kũigua ng'ang'a. Akũheaga ndeto ũrĩa ũrenda kũmĩigua. Na nĩ wa gwitũ. Ũcio na rĩngĩ ya ribathi. Mũtikĩhanaine. Ona mũtitũkainie. Ũcio ona mũtihanaine mũtitũkanĩtie. Koi, koi ndaigagĩrĩra. Koina rĩrĩrĩ. Nyĩmbo cia Ngai itikoragwo atĩ atĩ kũgera ngĩrĩrĩba-inĩ. Aca. Nĩ rami igũrũ. Ciũka ituĩkanĩirie rami igũrũ, nyoka nyoka. Ndathiaga macani-inĩ. Ndangĩingĩra macani-inĩ nĩ nyoka nyoka. Na rĩrĩ, by the way, ona he handũ ngwendaga ũtũthomere ũmũthĩ. And I think nĩ handũ njũĩ for the longest. Ndikana nĩ ũraigua hĩndĩ ĩmwe Jesu nĩ ahũrĩte andũ hekarũ-inĩ. Rĩrĩa akorire makĩhũra biacara Kana kũu. Father Gathari ndarĩ agũthomera hau. Akorwo nake Ona twathomithĩtio he's mean with the truth. Twĩ thukuru, ona tigarĩo na kanitha-inĩ. Ndĩ no ũkorwo nake kanyamũ endaga kwenderia kũu. Ũngĩkorwo wĩna kanyamũ ndĩrenda kwenderia kũu ndũngĩhunjĩria andũ hau. Nyamũ tũragia ũhoro wacio broadcast ona twaciagĩthomaga rĩ. Twathomaga nginya ciarĩ-inĩ nya maũndũ macio. Tũgũthoma gĩkĩ kĩa Wangũnjiri. Nyita. Rĩu tũgũikara na kĩrĩkanĩro kĩu hau tondũ rĩmwe nĩ hithũkagĩrwo ngoka na maandĩko. Na rĩu na ũkĩndwarage kahora nĩgetha rĩrĩa ũkanjĩra nĩ ha tũrathoma. Gĩkĩ nakĩo kaĩ. Wakĩruta no anga gatonye. Gĩkiumanu. Okorwo nĩ kĩrutanie no anga gatonye. Na mũndũ ũngĩ maroka nake gũkũ. Ũrĩkũ? Ndiranyita rĩtwa rĩake ũrĩa etagwo. Karetagwo Kamondi. Kana nĩ Kamondi. Etagwo atĩa mũthoni mũndũ ũcio? Kamonde. Ti Kamondi nĩ gaka kangĩ gangĩ. Etagwo Karora. Etagwo gatũ, ndiramũnyita wega. Kamonde. Nĩ ndĩranyitĩte Kamonde. Kamondi nĩ gaka gakĩrĩa. Kĩhingũre mathayo. Hau tũrĩ hathomaga every Friday. Ona wangĩ Saturday tũtiũkaga. Nĩgetha kũririkania bũrũri atĩrĩrĩ. Na kũririkania ĩ bũrũri. Thĩna ũrĩa twĩnaguo mũno rĩ, thĩinĩ wa Kenya rĩ. Nĩ, nĩ ma, nĩ, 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 tũngĩciĩta kĩ? Nĩ, nĩ, tũngĩciĩta ndũĩ rĩu, nĩ ta honge igĩrĩ, no tũciĩtire honge igĩrĩ. Tondũ nĩ hakĩrĩ, the politicians who politics. And then there are the Levites. Yeah. Wachungaji. Nĩ ũkwenda mathaa cigana? Ũraruta twendi wanu. Mathaa twendi wanu. Ruta twendi wanu hau. Njĩraga ndigakorwo ndahĩtũkĩra Amosi, korwo mathaa ĩ thutha wa Mathaa Amosi. ndakwĩrire ngĩmwe gatagatĩ ka kĩambĩrĩria na kũguũrĩrio ĩ hau. Kũmĩkora Aya, hau twendi wanu. Tathiĩ mũhari wa twerobu. Mũhari wa twerobu. Wĩ mũhari wa twerobu? Ĩni. Ĩroiga atĩ yambĩtie hau wa twerobu. Nake Jesu agĩtonya hekarũ ya Aca, Ngai. thiĩ wa 13. 13 ĩrauga atĩa? Agĩkĩmera, ũhoro nĩ wandĩkĩtwo, nyũmba yakwa ĩgetagwo nyũmba ya kũhoyagĩrwo. No inyuĩ nĩ mũtũmĩte ĩtuĩke ngurunga ya atunyani. Ithe ti haigana. Cokera rĩngĩ. Agĩkĩmera, ũhoro nĩ wandĩkĩtwo. Coka twerobu. Twambĩrĩrie 12. Yeah. Nĩgetha mũthikĩrĩria akarigwo nĩkĩ tũrathoma. Twarũgarũga. Ĩĩ, coka coka 12. Nĩ Mathayo 21, mũhari wa 12. Nake Jesu agĩtonya hekarũ ya Ngai, akĩrutũrũra arĩa othe matũire mathogoranagĩra kũu hekarũ, akĩng'aũrania metha cia arĩa makũranagia mbia, ona itĩ cia arĩa mendagia ndutura. Atĩ ona itĩ cia arĩa mendagia ndutura. Agĩkĩmera, Tamba ũtige, wambe ũririkane atĩrĩrĩ, andũ aya mathiĩte to an extent na me hekarũ, macenjanagia nginya mbia. Gũcenjania mbia nĩ ĩrĩa ĩtagwo money exchange. Ũgathiĩ na ndora akakũnengera ciringi ya Kenya. Ũguo nĩguo mekaga. Ũrĩa wĩra ũrĩa ũkoragwo kũrĩa iciri mũingĩ. Nĩguo marutaga rĩu me kanitha-inĩ, nĩguo marutaga. Na marĩ nginya na audacity by the way ya kwendia ndutura. Mũroka na ndutura ciake. Ndutura ĩkĩendetio nĩ kĩ gĩtakĩendagio kũu? Gũtirĩ. Ehe, Jesu nĩ ang'aũrania, akĩmera atĩa? Agĩkĩmera, ũhoro nĩ wandĩkĩtwo, nyũmba yakwa ĩgetagwo nyũmba ya kũhoyagĩrwo, no inyuĩ nĩ mũtũmĩte ĩtuĩke ngurunga ya atunyani. Yes, na kĩrona gĩatũma ngũthomere hau rĩ, na ngũririkane araiga nyũmba yakwa. No anyita, nyũmba yakwa nĩ hekarũ. Nyũmba yakwa. No menye atĩrĩrĩ, kata thikũ ici nĩ gũkoragwo na kanitha wa mũndũ, ti nyũmba ya Ngai. Aca. Kanitha na nĩ kũiguagwo, ũkaigua kanitha wa kata. Githĩ tiguo? Kanitha wa ng'ania. Ũmũthĩ ngũthoma kwa Mansaimo. Ndĩrathoma kanitha wa Manicaimo, ti wa Ngai. Aca. Ti nyũmba ya nĩgetha wone rĩrĩ, ũkirimi no kũrĩa umĩte. Andũ nĩ mathiĩ kũhenia atĩ kũu watonya atĩ nĩ hekarũ ya Ngai. Aca. Do not be lied to. Atĩ kũu watonya atĩ watonya hekarũ ya Ngai. Arauga atĩrĩrĩ hau, tũthoma tũcokere hau 13 13. Agĩkĩmera, ũhoro nĩ wandĩkĩtwo, Nĩ mwandĩke, nyũmba yakwa ĩgetagwo nyũmba ya kũhoyagĩrwo. Nyũmba yakwa. No anyita. Ĩgetagwo nyũmba ya Koguo kũhoyagĩrwo. nĩ Ngai waigire nyũmba yake ĩtagwo nyũmba yake Ya kũhoyagĩrwo. Ya kũhoyagĩrwo. Twakinyire ha tũgĩtuĩka atĩ twĩna nyũmba cia andũ? Tulifika aje hapo? Now you tell me, twakinyirie atĩa hau? Tondũ rĩu Sunday twathiaga tũkauga atĩrĩ, twathiĩ nyũmba ya Ngai. Twathiĩ nyũmba ya Ngai. Ndathiĩ ihoero. Ndathiĩ ihoero. Gwakinyirie atĩ ndathiĩ kwa ng'ania? Gwakinyirie atĩ gũgĩtuĩka atĩ it is no longer nyũmba ya Ngai, nĩ ya Saimo? Sunday no ngathoma kwa Njeri. Ndathoma kwa ng'ania. Ndĩrathoma kwa Mũthoni na kwa Njei, nĩkuo ndĩrathoma. Gwakinyirie atĩ gũgĩtuĩka atĩ rĩtwa rĩa Ngai nĩ rĩehere, nĩhanerio na nyũmba yake, twekĩra rĩtwa rĩa mũndũ? Haya, agacoka akaiga atĩ hau kĩanda atĩ mwamĩtuire kĩ? No inyuĩ mũtũmĩte ĩtuĩke ngurunga ya atunyani. Ngurunga, ndũkanathake na ngurunga, mũthuri. Ona ndiũĩ karĩa mũico nĩ wĩrĩgĩte kwĩ ngurunga, na gĩthũngũ ĩtagwo cave. No anyita. Cave nĩguo ĩtagwo, na gũtirĩ ngurunga ĩkoragwo kũndũ igũrũ, mũthuri. Aca. Aca. Ĩkorwo kũndũ rungu kwenjetwo. Na ta rĩu ona ũngĩrora hĩndĩ ya Mau Mau rĩ, marũaga na kĩrĩa rĩ, na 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 mũthũngũ. Na mũthũngũ rĩ, nĩ ũgũkora kũrĩ ngurunga iria ciehithagwo. Koguo rĩ, kaingĩ na kaingĩ kana handũ kũrora atunyani maroka kwĩhitha, maroka kwĩhitha nyũmba-inĩ icio. Irĩ ta ngurunga cia atunyani. Nĩ ithuĩ tũmahete ka platform kau. Tũtirĩ, nĩ ithuĩ tũmahete by the atunyani. Ona nũ ũtoĩ mũtunyani gũkũ Kenya? Nũ nũ ũtoĩ atunyani nĩa? Na nĩ wĩra ũrĩkũ marutaga? Na nĩ wĩra ũrĩkũ marutaga? Nĩ gũtunyana. We know that. No rĩu rĩ, harĩa nyũmba ya Ngai yatigire gwĩtanagio na rĩtwa rĩa Ngai, atĩ rĩtwa rĩa kanitha, by the way, kata ona ndũngĩhota kũrĩthoma. Evangelisco Helicopter Church of Taking You to Heaven nĩ rĩtwa rĩa koguo kama uge nĩ gwakata. Yeah? No, you get it. Kanitha rĩu itiĩtanagio na marĩtwa ma kanitha. Aca. Kanitha ciĩtanagio na marĩtwa rĩu ma andũ. So the glory goes to who? Mwene kanitha. Thank you. Yes. No ti Ngai. Na rĩu ngĩtata kũmĩ-separate na atunyani. Koguo rĩ, the problem ĩrĩa twĩ nayo nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũgĩte na freedom nene thĩinĩ wa worship witũ. Ngai akehera. Then tũkambĩrĩria kũ worship andũ aya. And let me tell you, andũ matirĩ mamenya ũrĩa mahoithagio mĩhianano kana kũhoithio na andũ, tondũ ndiũĩ we kana nĩ ũrĩ wagĩa na ũguũri ũcio. Atĩ makanitha nĩ nyũmba yakwa Ĩgetagwo nyũmba ya kũhoerwo. Ya ihoero. No anyita. Koguo nyũmba yake ĩtanio na nyũmba ya nĩ nyũmba ya Ngai, no ti nyũmba ya mũndũ. Nĩ nyũmba ya Nĩ kũhoyagĩrwo. nyũmba ya kũhoyagĩrwo, ti nyũmba ya mũndũ. No rĩu, hey, I'm telling you, I'm telling you, nĩ kanitha nini mũno kũiguaga atĩ ndathiĩ kanitha. Rĩu ndathiĩ kwa ng'ania. Ũmũthĩ ngũthoma kwa Ũmũthĩ ng'ania. ndĩrathoma kwa ng'ania. Ũmũthĩ reke Nĩ gwake. Nĩ gwake kũu. Ona angĩenda kũiga gĩtanda akome kũu nĩ gwake. It is his place. Koguo ti ihoero. Aca. Na nokĩo ũrona atĩrĩrĩ, nĩ iretĩkĩria aici na atunyani, tondũ ituĩkĩte ngurunga cia atunyani, cia atunyani, magoka makehitha kũ? Kũu. Magoka makehitha kũu. Na rĩu rĩ, rĩrĩa aici na atunyani moka mehitha kũu rĩ, what happens? Roho wa Ngai nake no gũthama. Roho wa Ngai no kwehera. Yes, na nĩkĩo wonaga ũkarigagwo andũ kana nĩ kĩbumba macho, kana nĩ kĩ, kana nĩ kajunguruika, kana nĩ kĩgĩthiaga na mbere. Yani you are still going there and the spirit of the Lord ahamire kũu tene. Na nĩ kwa mũndũ we mwene. Na nĩkĩo wona managĩ maya magĩkwo, tondũ there has to be respect ya kĩgongona. Kwĩ maũndũ ũtangĩka kĩgongona-inĩ. Ta rĩu ndonire mũtungatĩri ũmwe atwarĩirwo maguta ma arĩmis, anga na ndũĩ, na matharaita, anga na kĩ. Macio ti maũndũ ma gwĩkĩra kĩgongona-inĩ, mũthuri. Kĩamũre. Kĩamũre kĩa Ngai. Macio ndũngĩkĩra hau. Aca. Nĩ kĩrĩ gĩtĩo gĩakĩo. Ti maũndũ marĩa mangĩ ningĩ tuonire haha nawe, mũndũ atonyetie ngari kanitha, erage acirika mahutie. Atĩ nĩ mekwĩgwatĩra onao. Ti macio. Aca. Andũ anacheza. No rĩu kĩrĩa ũhoro ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, God will not come to punish those people until the right time is. Wanyita? No nĩ atĩrĩrĩ, we nĩ ahiũkaga mũno na akahiũha na ihenya mũno kũrũĩrĩra kĩgongona gĩake. No rĩu tondũ gĩkĩ ti gĩake, nĩ gĩa katarĩ, ah, where is the big deal? Na nĩ ũyũ ũguo we. Where is the big deal? Yes. Na nokĩo tondũ rĩrĩ rĩarĩ ihoero rĩ, nĩkĩo Kristo aroka na akarutũrũra andũ aya, aya matuĩte gũkũ thoko ya gũcenjanagia mbia na kwendia ndutura na ng'ombe na mbũri. Nĩkĩo arahiũha na ihenya mũno gwĩka atĩa? Kũmarutũrũra. Kũmarutũrũra. Tondũ kĩgongona kĩu kĩarĩ kĩgongona gĩatheretio na nĩ kĩgongona kĩarĩ gĩa kũgocithia Ngai. Simple and clear. Rĩu gũkũ kũngĩ rĩ, na kũgonyora kanua rĩ, maũndũ marĩa twĩkagwo na mũndũ ũngĩ wanjĩrire ndarĩhirwo nĩ mũtungatĩri ũmwe 40,000. Amwete kawĩra. Amwĩire kawĩra gaku act. Ga crusade, ga kũaktia, kĩrĩa gakũmũrĩha 40,000, na mũnji ũcio no ahunjagia gũkũ ona rĩu. Ithuĩ nĩ kũririkana ũngĩ twakĩrĩ nawe tũkĩhoka rũgano ũngĩ watũmĩte mũndũ akamũtũma kũndũ, thoko, athiĩ aikare kũu wiki ng'ima. Arabu. Etuĩte ta mũgũrũki. Arabu. Nĩgetha mũthenya wa Sunday oka crusade. Oke ahonio. Oke arũgame ahonio. Ahonio. Andũ a thoko mauge mũndũ ũyũ ararĩaga matakataka gũkũ. Na ndũ mũĩ ũngĩnyita mũndũ wa kangemi ũmũtware kũrĩa kambĩrwa rĩ, etue mũgũrũki kũu arĩage makoro rĩ, na nĩ ũramenya nĩ ũgoka crusade kũu rĩ, ũmũhonie rĩ, na uge ahotherwo mbeca na ahumbwo na athambio. Na athambio rĩ. Arabu acoke inũke na ciake 20. Ũkahingũra branch. Mũndũ ũcio ndarĩ sawa na kĩndũ ahingũra branch kũu. Hingũra branch kũu. Wana twĩruo tũkirie mũnwa atĩrĩrĩ. Mwathani arathime ciugo ciake. O nĩ tũgũcomete. Amen, amen, amen. No mũndũ aikare akĩmenyaga atĩrĩrĩ, nĩ harĩ nyũmba ya Ngai. Ĩĩ, kũrĩ ihoero. Nĩ harĩ nyũmba ya Ngai, nĩrĩo ihoero. Na nĩ kũrĩ nyũmba cia andũ. O ũratonya tu ihũragwo ngita na ikahũrwo marebe na maũndũ marĩa Andũ magetungĩra nyĩmbo marĩ iratonywo tu, ũmenye nĩ kũrĩ nyũmba ya Ngai na nĩrĩo ihoero rĩamũre, rĩrĩa rĩamũrĩirwo Ngai we mwene, Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ, Ngai mũnene na mũtugi ũrĩa ũtũigaga muoyo. Na nĩ kũrĩ nyũmba cia andũ iria mathiaga kũrogota tũbia na nĩkĩo waigua ndakwĩra atĩrĩrĩ, atunyani matingĩaga kũingĩra ngurunga-inĩ icio. Tondũ ĩyo rĩu nĩ ngurunga. Ah! Kĩ ũratinda ũkĩũria? Ona korwo nĩ ũmũthĩ tũrarũa kĩrĩ kuo tũngĩrathiĩ kwĩhitha, kũrĩ kuo tũngĩraingĩra rĩu. Bara mau mau. Ĩĩ, kuo tũngĩraingĩra akĩrĩ ngurunga. Icio nĩ cia atunyani. Ĩ ngurunga icio. Jumamothi. Asante mwendo zake pale, mũndũ ũgwĩtwo Sam Kinothia, rwĩmbo rwĩtagwo Ahirure. Nĩcaigaga nake arĩ wa Kanyugĩ here ni there, no rĩu twatunyugĩ natuo no tũingĩ, by the way. To nginya tũtuĩke atĩ ũgũrũkĩte kũgũrũka kũgũrũka kũrĩa gwa gũthiĩ ũkĩrogotaga maratathi. Aca. Aca, to nginya ũgũrogote maratathi kana ũthiĩ Ona ũkĩyaragĩria. ũngĩkorwo mũndũ ũno nĩ moto wakuote habari, amenya there is Kaũgũrũki thĩinĩ yake. Ka antichrist in him. Ĩtondũ nĩ kũrĩ andũ a mũthemba ũcio, aigua makĩorotwo. Nĩworotagwo no kaigua maithe ũkaigua atĩ we. Ũcio tigana nake. Ũcio tigana nake. Kwanja ũngĩigua arũme makwĩra ũguo. Ĩĩ, ũcio Na tigana mararia ũhoro nake. wa mũhiki. Eh, ndũmũĩ? Eh? Akorwo ndũmũĩ ta tigana nake. Ũcio ndendaga itherũ. Ĩĩ, ũkamenya nĩ arĩ kaũgũrũki. Ĩĩ. Akoragwo nako. Yes. Eh, na arũme nĩ mekorete kĩrĩa-inĩ hatari-inĩ ĩyo. Ĩĩ. Akoraga ndũnamenya we. Ĩĩ. No mũndũ mwacemania nake na gũkũ ũguo Mathika Road. Ĩĩ. Ĩĩ, no arĩa mamũĩ rĩ. Ĩĩ. Ona korwo he mũndũ ũngĩ ũka akwĩre rĩ. No ũngĩ akwĩre akwĩre kai. O ũguo. Nĩwe wakĩona nyarari ĩikarĩte ũguo ĩhumbĩte wega. Ĩĩ. Eh, ĩ handũ ĩhorerete ĩike. Eh. Eh, ĩkĩnyua ka drink kayo. Eh, weciria yumĩte gĩcagi kĩa hiki atheri. Reke ngwĩre tondũ niĩ maũndũ marĩa ndanaigua thĩ ĩno wangĩ warangenia kũngenia. Ĩĩ. Ĩĩ, na arũme ataragwo na ndĩramenya kwĩ mũndũ ũrakĩrakagia rĩu mũciĩ maũndũ marĩkũ rĩu ambĩrĩria kwaria. Ĩĩ. Ũrĩa niĩ ndekirwo nĩ ng'ania. Ĩĩ, e ũmwe I know him, eh? Yes. And let me tell you, you might end up dating a crazy woman, eh? Crazy. Yani anamaigaga kama ni kaende kae. Kaende kae kacoka kakicokaga. Ĩĩ. Ĩĩ. Kuva kuva dereva kuva Kuva makanga. atiri ũndũ ũngĩ. Ĩĩ. Arĩa kũratuĩkire macinaga thukuru na magacina nginya certificate na ciana. Ĩĩ. Ĩĩ, acio matiendaga itherũ. Yes. Eh, there was one Aha. and he did a crazy thing. Yes. Yes, I used to date a friend of mine. Yes. And one morning ngĩhũrĩrwo. Ĩĩ. Eh, around I think kweruga around 2 or 3 hau ũguo. Aha. Ngĩhũrwo kĩroko rũcinĩ nda mũndũ ũcio yarĩ mũhikanu. Aha. Eh, no rĩu tondũ rĩrĩ ikarĩte ngĩmũringagĩra na ngamwĩra mũndũ ũcio ndirona mũndũ mwega rĩ. Ĩĩ. Ĩ mwacemania. Ĩĩ. Ũkarora tũ behavior twa mũndũ ũkona. Ai, mũndũ ona tondũ ũnjĩraga atĩrĩ nĩ ihiga rĩa kũine. Ai, aca. Ai, Rĩu ũkorwo handũ ndirona arĩ biũ. Ĩ no niĩ ndamũringĩirie akĩmũte. Ĩĩ. Ĩ na akĩmũte na aikara weekend ta ithatũ matekuonana. Ĩĩ. Mũhiki ũcio atuĩririe na agĩtuĩria na akĩmenya nginya kũrĩa kanda ĩyo ĩkaga atĩa Ĩikaraga. ĩikaraga. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Haya, rũcinĩ kĩroko tene rĩ. Rĩu after amũte. Ĩni. Ĩĩ. Kĩroko tene matathiĩte kanitha rĩ. Aha. Agĩũka. Aha. Ĩĩ, agĩũka, she came Yes. and she was with another lady and a child. Ĩĩ. Aha. Mokĩte nginya na kana. Ĩĩ. Kĩhũrahũra mũrango. Aha. Mahũra mũra mũrango na nũ gũkĩhingũra. Ithe ti mũtumia. Ithe ti mũtumia akĩhingũra. Ĩĩ. Makikiuga ĩhĩ tunamtafuta fulani. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Na makĩmwĩta rĩtwa. Ehe. Ĩĩ. Na nĩ waigua nĩ Sunday. Ĩĩ. Gũtathiĩtwo kanitha rũcinĩ. Koguo ona mũthuri gũtirĩ kũndũ angĩkorwo athiĩte. Athiĩte kũ? Ningĩ ũyũ nĩoĩ program ya mũrũ ya kanda ĩno ũrĩa yakoragwo. Ona korwo ndoĩ rĩ. Ĩĩ. Ona korwo ndoĩ ona korwo mũrũme ndarĩ kũu rĩ. Ĩĩ. Ona korwo mũrũme ndarĩ kũu. Yes. We nyina wa Ngarĩ angĩkorwo nĩ airĩtu erĩ na mena mwana. Sunday rũcinĩ. Sunday rũcinĩ mamũrie ng'ania harĩ. Kaĩ kũu gũtarĩ kũiganu? Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩyo nĩ statement njiganu. I'm telling you. Yes. Na maramwĩta na rĩtwa. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Koguo ti kũhĩtia mahĩtia mũrango. Ti kũhĩtia mahĩtia. Ĩĩ. Ĩĩ, mũtumia akĩmwĩra ĩhĩ ona gũkũ ĩ no mũkwendaga atĩa? Ehe. Ah, ah, tulikuwa nataka kuongea na yeye. Ĩĩ. Eh, juu we ni nani? Ehe. Hebu baroria rĩu mũtumia. Ĩĩ. We ni nani? Akima mimi naitwa mama fulani. Ĩĩ. Na nda mimi ndiye bibi. Ĩĩ. Ah, okay, sawa, si umuite basi, si umwambie akuje, mwambie ni fulani. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Mũtumia rĩ. Ĩĩ. Na tondũ no ndarenda gwĩkinyĩra maũndũ mũno rĩ. Ĩĩ. Agĩthiĩ agĩta mũrũme. Ehe. Akĩmwĩra ĩhĩ ng'ania ha. Ehe. Hena andũ me harĩa me haha nja ĩ, na ng'ania ha. Ĩĩ. E hau mũrango-inĩ. Ehe. Na mena mũndũ. Ĩĩ. Aha. Ũyũ nawe ũkũigua ũguo na githĩ ti Aramu Bells. Aramu Bells. Ĩĩ. Ũgathigina kũndũ guothe. Ikuwa no wamũteire we. Ĩni. Like 3 weeks ago. 3 weeks ago. Yes. Ĩni. Ĩĩ. Na mũndĩtĩte nake kĩndũ ta mĩeri ta ĩtano kana ĩtandatũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũcio mwaki twaũhoreirie Kasarani. Ĩĩ. Borithi. Ĩĩ, kũu nĩkuo wahoragĩra. Ehe. Nĩ ekuma. Ũ. Mũndũrũme ũyũ. Mũrataguo. Ekwaga kuma nĩkĩ? Ehe. Githĩ ti aime? Ĩĩ. Ĩĩ, agĩkĩrwo nĩ areherwo mwana. Ehe. Ĩĩ. Ĩni na gũgĩtuĩka mwana nĩ wake. Ĩĩ. Ĩni. Na mandĩtĩte mĩeri 5. Ĩni. Rĩu ũyũ warĩ wa gatandatũ. Ũcio ndendaga kũmenya. If you have dated me, I have a kid with you. Doesn't matter how long. Atĩ mwana ndarĩte wiki 2. Mandĩtĩte mĩeri 5. Ĩni. Ũkĩmũteithĩrĩria kũmũte mweri wa gatandatũ. Ĩni, ndamũteithĩrĩria. Na mweri ũcio wa gatandatũ nĩrĩoka. Ĩĩ. Na ũgĩe na mwana wake. Na mwana ndarĩte wiki 2. Ndaiguire thimũ rũcinĩ. Sunday. Ĩĩ, Saimo. Wĩkũ? Ngome mĩtoro. Ngai tokanga na ihenya ũka ũka gwakwa ũka ũka ũka. Ndeciragia nĩ kũraga ũraga mũtumia. Endaga tũkahithe mwĩrĩ. Endaga tũkahithe mwĩrĩ. Ĩĩ. Agakwĩre. Crazy. Yes. Yeah. Ĩĩ. Crazy. Yes. Eh? Ah, ona ndigwĩcia mũtumia ũcio nĩanyendete nginya ũmũthĩ ũyũ. Ĩĩ, ũcio wake. Ĩĩ, ũcio wake. Ndũrĩ wacera kũu rĩngĩ. Ĩĩ, ingĩgĩcera atĩa kũu? Nawe nĩwathiĩ gũteithĩrĩria cira. Tiga ũguo, ndũĩ niĩ nĩndakĩmenyaga mena ũyũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. I knew. Ĩĩ. Na nĩndoĩ nĩakĩhikanĩtie. Ĩĩ. Rĩu ngwĩciria mũtumia ũcio arigagwo ndaragaga kũmwĩra nĩkĩ. Ĩĩ, no nĩwamenyaga na no nĩwamenyaga mwana ti wake. Ndakĩũĩ na githĩ ti ndĩramũteithĩrĩria nĩgetha agĩte mũndũ tondũ nĩndĩrona ũyũ no ĩno nĩ ngakũ. Ĩĩ. Yes. Ũyũ ĩno nĩ Ũrĩa aramũtwarithia. Ũyũ ti mũndũ mwega ũyũ. Ũngĩkĩona ũtarangĩbatara kwĩrwo. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũrabatara kwĩrwo nĩ ũrona mũndũ no ũkona hatirĩ mũndũ haha. Ĩĩ. Yes. And then she came with a baby and another lady. Yes. Ĩĩ. Marĩ okĩte na neighbor wake. Ĩĩ. Moke makahare. Yes. Moka kũhara ihu. Ĩĩ. Mokĩte kũhara mwana. Mokĩte kũhara ng'aragu ya mwana. Ndio mokĩte kũhara. Acio strategy nĩ mageretie. Kwĩre. Ĩyo script nĩ. Bado makorwo me shoti waya. Ĩyo script nĩ mageretie kũmĩthondeka. Na nĩ ũĩ. Ebe yabe ngwĩre. You see, mũtumia wa kanda ĩno nĩ etĩkĩtie atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Atĩ mwana ũyũ rĩ. Ĩĩ. Nĩ wa mũthuri ũcio. Yes. Ũngĩaga gwĩtĩkia nĩkĩ no ũkũre atĩrĩrĩ nĩkĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ eciria atware gwake eciria kũrehere we. Etĩkĩtie biũ. Ĩĩ. Atĩ mwana ũcio nĩ waũ. Nĩ waũ na nĩguo nĩ ingĩitĩkia. Rĩu ta imagine ũkĩra nyina wa Ngarĩ ona niĩ ũyũ ndĩmũĩ mĩeri 6 ndĩmũndĩtĩte mĩeri 5. Ta imagine. Kwaria ma rĩu. Nĩ kwaria ma. Atĩ kwaria ma. Nĩ tarĩ kũmũndĩti mĩeri 5 tarĩ guo ũndũ ũrĩa mwega mũno rĩu wa kuga. Handũ ha kwaga kũgĩa mwana. I'm telling you. Ĩĩ. Mangĩ akĩgĩte mwana nake. Maciragĩra nĩ kwaga gũteithia mwana. No, no, I'm telling you. Yes. Crazy. Ĩĩ. Crazy. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, for sure. Even ona ũngĩũria rĩ, fine, nĩ wagĩteo. Ĩĩ. Nĩ tiguo? Na gũteo wateo tondũ ndũrendekana. Ĩĩ. Nĩ tiguo? Yes. Nĩgetha why should you by the way Ĩĩ. ũtigĩrĩre wa damage family ta ũgĩthemba kĩu? Ĩĩ. Tondũ ĩyo nĩ damage. Yes. Complete. Ĩyo athiaga gũtigĩrĩra andũ acio nĩ matigana. Ĩni. Kana atĩ ngũthiĩ njakie mwaki. Yes. Njoke njeherere. Yes. Kũra maitanĩrĩra nake ndagate ũngĩ. Ti ndagate ũngĩ, ndakomba ũngĩ. Ndakomba ũngĩ. Kana rĩu agũtũra ombanaga tondũ mũka nĩ akura. Agĩkwĩre kũrĩ andũ kiribiro crazy people. Yes. Crazy people. Ĩĩ. Rĩu ũracoka gũtuĩke atĩ no you see ona korwo ona ko mũtumia nĩarĩkia kũmenya mwana ũcio ti waku. Ĩĩ. Trust is gone. Yes. Na nĩ trust by the way. Trust ĩngĩhũra kona ũguo naguo wendo ũcũthagia kũrĩa trust yarora. Ĩĩ. Ũcũthagia gũciumania hamwe. Yes. Iria inyitanĩte moko ũguo trust na wendo. Cikũrũkĩte. Ĩĩ. Ikĩhũraga ikĩhuaga mĩrũri. Yes. Ithiĩte gũthiĩ. Ĩĩ. Itingĩrĩ- Itiĩhũgũraga. Ĩgũcicokia. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Gũcicokia. Ĩĩ. Ndoĩ mũkĩaria ũguo ndagĩka ĩmwe tu akĩrĩkia trust ĩgĩcomoka ũguo. Ĩkĩhũra kona ũguo. Ĩĩ. Naguo wendo ikaimania ũguo. Wakamũira wĩcirie harĩa iria ikoragwo kangoco. Ĩĩ. Ithiĩte takĩ. Ithiĩte takĩ. Ĩĩ. Rĩu gĩcoka ũkĩnjĩre atĩrĩrĩ. Atĩ nĩ gũcokia. Ĩĩ. How do you even go around that? Yes. Kũrĩ andũ Mandĩtaga na nĩ njũĩ arũme ao nĩ moĩ. Ĩĩ. Korwo no maria na tũmũndũ tũu rĩngĩ tũkaga twĩtuĩte ta mũthoni haha. Ĩĩ. Ĩĩ, ona kamũndũ atĩ Ga soft ũguo na gatirenda kũnyua nginya No kĩndũ. caitani ũrĩa kena caitani wa kiro ta 45 caitani. Na nĩ keũĩ. Ĩĩ, nĩ keũĩ nĩ karamenya ko nĩ koĩ. Ĩĩ, gakaigua rĩu ngũgeria biũ gwĩtua biũ. Na nĩgetha ndikambe kũruta tũkandi twakwa tuothe. Niĩ kĩrĩa ndĩmĩkaga cio ndirĩnyuaga kĩndũ. Ũiguaga mũndũ meiga atĩrĩrĩ, mũndũ rũme akaiga ĩyo ngaro kana ĩyo mbĩmbĩ ĩkorwo ĩyo mbĩmbĩ nĩ coti waya. Ũngĩigua ĩrwo nĩ coti waya. Ũngĩigua ĩrwo nĩ coti waya. Ĩĩ. Ah. Ĩĩ, ti mũcetho. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũkoria atĩ njũĩ ũrĩa mũndũ ũcio anjĩkire. Bas, ũgathikĩrĩria rĩu karũgano. Warora ũrĩa ũrerwo ma. Rĩu hona innocence ĩrĩa we ũmuonaga na ũrĩa ũmuonaga. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩmũrirĩria gũkorwo atĩ akoragwo ahana ũguo. Ũrĩa onekaga ahana. Ũrĩa onekaga ahana. Ena caitani kiro 45. Iria hammered inside her. Yes. Etereire o ũguo tu. Gũtirĩ igatu. Hagĩe kanya. Akuonie ngwacĩ gwĩkĩra. Roka akuĩte mwana. Na hĩndĩ ĩyo by the way tondũ ũcio roka akuĩte mwana. Nũyũ ona ndekĩrĩte kĩrĩa nguo iria ciĩkĩragwo nĩ airĩtu. Okĩte na nguo ici atumia makomaga nacio. Ici ma night dress. Ngĩ night dress. Nĩgetha oneke nĩ ũrĩa arĩ marakara mamũkĩria tu. Na gĩcuĩrĩ rĩ. Ona ndiigaga nĩwe. Ti njanũranie. Ti njanũranie. Gĩikarĩte ũguo. Ũrĩa mũndũ akoragwo okagĩra. Agacoka rĩu akagereria cuka haha, akoha gĩkundo haha. Na akaigĩrĩra nyamũ ĩno ĩtagwo kĩrĩa. Bebe show. Yes. Ona nĩaigĩte kana thĩ hau atĩ agatige. Marere. Na akaiga nĩ gũthiĩ marathiĩ. No mũhiki ũngĩ tondũ nĩamenyaga mũthako ũrĩa ũrĩ rĩ. Akiuga ĩĩ, reke mwana nĩ tũgũkua. Ona oya kana. Ata. Rĩu akĩmatigire, magĩcina naĩ. Na mũthuri ũcio mũrata wakwa ona tuona narĩ. Ndiendire anjĩre ũrĩa gwathire. Makĩrĩkanĩria kũrĩa marĩkanĩirie. Niĩ ndamũgũrĩire prisoner ithatũ. Ũkĩmwĩra mothe monagwo nĩ arũme. Nĩwe ũkoragwo wĩ mũrũthi. Acokie ũ mũrũthi. Ũrĩa aiyĩtwo. Mũingĩ ũyũ. Wona athuri maikarĩte harĩa mbere ya kanitha. Ũiguaga atĩrĩrĩ rinda. Kũrĩa atuĩkanĩirio nakuo nĩ caitani rĩ. Rĩngĩ mũndũ nĩ gũtua agĩtua na itua rĩu. Ngoma niĩ ndũgũ yaku nawe nĩ ndatigana nayo. Ũguo mũndũ akwĩra atĩrĩ, niĩ mĩaka 13 ndiumire nyonete rami. Ũgeciria atĩrĩrĩ, atĩ nĩumĩte onete kĩ? Rami. Ũgeciria ikaraga Jagwani. Thi Jagwani ikaragwo harĩa Kasarani. Nĩ rami ya life. Kũndũ kũnyoroku atĩa angĩka atĩa? Angĩgera. Angĩgera. Gwatũire kwĩ mĩkuru-inĩ, mapoti hole. Latini aciakoretwo Suguta Valley. Kĩwendo na kĩmũtũrĩre. Kĩwendo na kĩmũtũrĩre. Agwa niĩ 13 years. Ha, niĩ ndĩimire nyonete rami. Ũgeciria atĩrĩ, ũkona ũkamũria how. Kumbe nĩ metaphorical. Yes. Arakũhe ndeto na kĩ? Na thimo. Nĩcio arakũhe nacio. Yes. Nĩ mĩaka ĩyo arakũra 13. Ya wendo na kĩndũ gĩtagwo life. Na ngũrũtano cia kĩmũciĩ. Na caitani gũkorwo atĩ kũu nĩkuo aronjorithia. Yes. Onake agũtuĩte ngurunga ya aici gwaku. Nĩkuo aronjorithia. Mũciĩ rĩu. Arenderia ndutura kũu. Agĩcenjanagĩria mbia. Gwaku. Nyĩmbo imwe ageciria nĩ nyĩmbo njega mũno mahinda-inĩ ta maya. Tarĩko ndĩramũrenga. Rũu nĩ rwĩmbo rũrĩa kwambia kũhũra thaa ici rwa Kamaru. Rwa Kamaru. Tĩndiragũtigire nĩ kwenda. Reke ngũthomere rĩrĩ. Kĩndũ ndona, Mike Mbuvi Sonko. Andĩkĩte haha. Na nĩ tũĩ past yake ndĩkoretwo ĩ past njega. Tondũ nĩ gũgĩtuĩkaga ona njera nĩ kũrorire. Maũndũ macio nĩ moĩkaine. Na augĩte atĩrĩ, atĩ General Z, Generation Z, Let me commend and congratulate you for your unwavering focus and dedication to defending your rights, particularly in successfully rejecting the recent Finance Bill 2024. Your victory is a testament to your unity and determination. Akaiga atĩrĩ, "I may be a bad example." Atoe hiyo "I may". No ũkorwo eherie, no ũkorwo. Nĩeherie nĩyo ĩ. No ũkorwo. Najijua. Yes, nĩyo ĩ. By the way, nĩ kũgeria geragia gwĩtheria mũno. No tondũ tũgĩkoretwo off-road-inĩ ĩno rĩ, na ithuĩ tũtikĩmũĩ. Akauga atĩrĩrĩ, "I would want you guys to emulate, considering that I started my first kid nikiwa Gen Z." Haya, that is neither here nor there. "I got my first million nikiwa Gen Z." Explain. How? Njugaga magonagia andũ mena baba wa mĩgũnda ũkomia na gũkũ kwarĩ na kiri. This is there in the public domain. No anyita. Akaiga, "I became a landlord nikiwa Gen Z." How? Nona yes. Explain rĩ andũ aya. Amere to kwandĩka haha na kuga atĩ what you became. "I bought my first Mercedes Benz nikiwa Gen Z." Gen Z how? Nona. Maũndũ maya nĩ mobile. "Nimekaa kwa polisi nikiwa Gen Z. Nimekaa jela nikiwa Gen Z." Haya, na ukatoroka saa ngapi? "Nikatoroka jela nikiwa Gen Z." No igua ndĩraiga. Na thirikari ya ĩroreire. Mũndũ worire njera na nĩ araiga na akadimit. Niĩ nĩ kũra ndorire. Nĩ oĩ akĩandĩkĩte "nikatoroka jela nikiwa Gen Z". Nĩgetha ũmenye Kenya gũtikorwo na rule of law. Ta imagine andĩkĩte ũũ. Nikatoroka. Koguo nĩ kuga ndarĩkirie kĩoho. Na matirĩ mamũnyita mũndũ ũyũ. Athiĩ akarĩkie kĩoho gĩake. Akarĩkie kĩoho atũraga gũkũ na bling bling. Ĩthĩ nĩũkuona? Yes. Ndarĩ anyitwo acokio nakũ? Nakũ. Na kũu. Athiĩ arĩkie kĩ? Kĩoho. Kĩoho. Atĩ "nimewin criminal court cases nikiwa Gen Z". Agacoka kaiga "nikareform nikiwa Gen Z". Hau hena question. No nĩ nginya mũthenya tũke ũguo ũguo ũguo. No wĩkĩre tũkinye kagoco. Kana kaimoji karakwa gekĩte kaingĩte maitho. Rĩu ona harĩa gũkũrehaga rĩ, nĩ haha confession ĩno. "Nikatoroka jela nikiwa Gen Z." Na hatirĩ handũ ũcokete kuga atĩ "nikashikwa tena nikaenda kumaliza kifungo nikiwa Gen Z". So ngware gũkũ no kũrũra rũra. Yes, ona tũmũtuĩte gavana, nginya gavana. Mũkamũtua nginya gavana na MP. O thirikari ũĩ maũndũ maya. Rĩu ũgĩcoke ũkĩnjĩre atĩrĩrĩ, ciana icio nacio ciarora ũũ rĩ, cicoke ithome rĩu rũgano ta tondũ nĩ ithomete. Nĩ marathoma ũũ rĩ, megũcoka mauge atĩa? Mũndũ ambĩrĩrie kuga na nĩ mũndũ ũcio nĩ mũtongu. Of course. Koguo no no hakĩrĩ hingo aigire atĩ Nairobi City Council he hĩndĩ arehagĩrwo mirioni 100 agacirega. Ona mwenyewe nĩ aigĩte. Mangĩkĩenda gũkiuga ona akiuga nĩ bad example rĩ, no tangĩenda kũgĩa mbia iria mũndũ ũcio akorwo nacio. We don't have a country here. Whatever we have is animal farm. We don't have a country here. No igua confession ĩyo. No menye gũkũ twĩna ĩtagwo NIS na DCI mekuo. Nĩ uga atĩ nikatoroka. Kuga nĩ wora nĩ kuga ndũnarĩkia kĩoho. Koguo nĩ harĩ mahĩtia wekĩte ũgĩtuĩrwo. Ũkĩrwo wohwo mĩaka igana ũna. Marĩ maũndũ ma fraud. It was about fraud, if I remember very well. Marĩ maũndũ makore no arauga atĩrĩ atĩ "nikatoroka jela nikiwa Gen Z". Na nĩma nĩma. The animal farm. Mũndũ nũ wagĩrĩirwo kũmũnyita? Thaa ici yo thirikari. Rũhonge rũrĩkũ? Rwa borithi. No nginya akorwo hena rũhonge. Rwa borithi. DCI kana nĩ prison? Wora njera ũnyitagwo nũ? Nĩ no nĩ DCI. Nĩ prison mati prison nĩ agũkorora wĩ kũu. Prison matingĩkũnyita. Nũ ũkũnyitaga? Prison matingĩkũnyita, nĩ DCI nĩgetha ũthiĩ wandĩkithie statement. Na tareke ngũrie atĩrĩrĩ, o DCI makoragwo gũkũ Kenya? Ya Kiambu headquarter yao, no every police station mekuo, every police station. Na tondũ nĩ ngeraga haha Kiambu Road rĩ, no thiĩ ndĩmonie tweet ĩno ũrĩa tondũ no korwo matirĩ mahona. Okorwo nĩ ũrenda gũkaga kũhũmũka mandĩteka ũguo mũthĩ. Nĩkĩ ingĩkorwo njĩkĩte akĩrĩ ũcio aretirwo ũ? Nurudun, Nurudun. Nurudum Haji, ndĩmuonie ndĩmwĩre atĩ nimeenda jela nikiwa Gen Z, nikatoroka jela nikiwa Gen Z. Ndĩmuorie haha rĩ, haha naho atĩa mũnene? Haha mũnene ũrona atĩa haha rĩ? Nĩ mũnengeraga mũndũ kĩndũ arehe ũhoro ta ũyũ. Mande ndũgoka gũkũ. Ngakĩaga gũka nĩkĩ? Ũkaga tondũ nĩ ũgaikio thĩinĩ nĩgetha explain wega. Akĩrĩ Sonko wandĩkĩte. Tiguo ndĩrakiuga. Ake explain kĩ? O rĩu wauga ĩno nĩ shamba la wanyama. Toguo ndĩrakiuga atĩrĩrĩ. Wanyama wengine wako sawa zaidi. No ndũĩ nĩ Wanyama wote hawako sawa. No tiguo ndĩrakĩũria atĩrĩrĩ. Nũĩ haha nĩho ndahanyita. Nũĩ kwanerwo atĩ gũkerwo hia hia ni there. Yes. Gwatuĩka atĩ nĩ kũrorire nĩ kũrorire. Njera. No rĩu ĩno nĩ confession. Ĩno akaunti yake yake kĩrĩ blue tick. Ĩno nĩ akaunti yake mũthuri. Atĩrĩrĩ mũthuri. Ĩ bũrũri ũkorwo Atĩrĩrĩ. wega. Na nĩguo tũkoretwo na mĩaka mĩingĩ bũrũri ũyũ. No rĩrĩ. Nĩ tũraũthondeka a step at a time. Yes. No rĩu haha onaho rĩ. Nĩ ndĩronire makeria na Gen Z na ndĩraigua matiramũkenera onao. Na ngwĩciria arageria rĩu kwĩendia to them. Yes. No ngwĩciria ngonao nĩ mona tweet ĩno. Nikatoroka kwa njĩra nikiwa Gen Z. Meaning Sonko korwo nĩ mũndũ mwega rĩ. Nĩ agĩrĩirwo acokie njera. Athegũra kendekie kĩoho gĩakwa. Arĩkie kĩoho ĩ. Nĩgetha mũtherie. Tondũ rĩu njũrie atĩrĩrĩ, nĩ akoragwo na nyamũ ĩno ĩtagwo good conduct? Yes. Ndũngĩrũgama bũrũri ũyũ ũtarĩ nayo. Arĩ nayo koguo nĩgetha agĩthiĩ gũpresent maratathi make nĩgetha arũgame MP. Arĩ Makandara. Nĩgetha arũgame MP. Arĩ na good Arĩ na conduct. good conduct. Haya, ngũrie atĩrĩrĩ, ũrĩte njera nĩ wagwo kũheo good conduct? Aca. Lakini sasa hii inaitwa shabara. Abotie kũnjokia hau. Nĩguo ngũcokia hau tu tondũ we nĩwe wambĩrĩirie nao. Reke twambe tũranie atĩrĩrĩ. Nũ wamũheire? Ndĩkĩheanagwo oro kũu kwa DCI wacio mangĩmũnyita. Kanyamũ gaka mũndũ no atware igoti-inĩ. Tondũ nĩ ndĩrona rĩu bũrũri nĩ ũragĩra, bũrũri andũ rĩu marambia Our old way of thinking atĩ ũguo ũkwĩra atĩ wathiĩ kũrwara kanyamũ kau nĩ ũkũnyitwo. Ngakwĩra your old way of thinking. The vintage way of thinking. The vintage way of thinking. Ati ũngĩthiĩ kwetha ndindaji. Ati the closer to God way of thinking. Yes. Kwĩrĩiria gũthiĩ gwa Shaitani. But if you want to pursue that right, that path, gũthiĩ ngũkũ ici good luck. Niĩ nĩ ngenagĩra thirikari. Nĩ yaheire iria no koti ĩno okorwo nĩ ingĩakuire. Iria rĩa Nyayo rĩ. Rĩgũkinyĩtie. Rĩrĩa rĩnginyĩtie, okorwo ndiokire kũigana. Korwo rĩrĩa ũrokire gũ supplement. Koguo ndingĩenda gũkũrũtana na thirikari. Thaa ici. Tondũ rĩu rĩ, o acio ũranjũria No nĩwona kĩrĩa audacity. Yes. Nĩ tondũ bũrũri rĩ, there is impunity thĩinĩ wa bũrũri. Tondũ that is, I don't know, na ndiũ ũngĩmĩta atĩa. Ndiũ ũngĩmĩta atĩa, such a confession. Yes. Atĩ nikatoroka njera. Wanyita? Arĩa morĩte njera thaa ici mũndũ ũtarĩ kanyamũ ona ndangĩgeria ona kuga harĩa arĩ. Ona ndonekaga, maticokaga kuonekaga. Ona ndonekaga. But you tell me what kind of a picture are we trying to put across? Ya mũndũ ta ũcio. Na nĩ hero. Yes. Aumĩra na gũkũ nĩ hero. He But is. na nĩkĩo ũrona tũhana ona tũikarĩte o ũũ. That's the reason. Tondũ the rule of law nĩ ya mũndũ ũrĩa twĩtaga holoi poroi. No anyone angĩkorwo ena mbia, he can do anything in this country. Yes, and get away with it. And get away with it. Yes. He mũndũ ũĩ. Mũndũ ũĩ. No tuonie Kidero haha. Kanyamũ gaka. Kidero. We, ũcio. Tiguo. Ũcio nake ithuĩ gwĩte hingo kwa arĩ na gacira kangĩ kamũgũmĩra tũtimenya ũrĩa gathire. Tũtikĩonie Waititũ tondũ nĩ amwĩtĩte Waititi. Tũmuonie haha. Tũmwĩre there is a comeback. There is a comeback. Onake akĩrĩ gacira karĩa kamũgũmĩire. Gacira karĩa ga kũrĩa ona tũindo twake twakĩrũgamirie ũrĩa athiaga na pick up rĩu. Nũ tũngĩtwarĩra ndeto ĩno? No anga Igathe. Na Igathe nake ithuĩ matiarũgamĩte nake anga akĩrwo atigane na ũhoro ũcio. Igathe. Igathe ndigwĩciria, Igathe ona ndigwĩciria nĩ arĩ na akoragwo na handũ thĩinĩ wa ngoro-inĩ yake hatirĩ handũ Kenya ĩkoragwo. Kana Mbaru. Hatirĩ handũ. Mbaru ithuĩ ndarĩ o kuo. No anga Mbaru. Mbaru, Jimna. Jimna. Jimna Mbaru. Ũcio no ahote gũgĩka pasi gũgĩkinya kwĩ Nurudini. Tũmũrie atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ andĩkĩte wega akaiga haha nĩ orire njera. Andĩkĩte wega mũno. Na nĩ 2027 nĩ areka kĩndũ gĩtagwo comeback. No he marũa ahetwo ĩ. Nĩ igoti rĩgatuĩka ona gĩtĩ kĩa mũnanda ndakanaheo. Ndika kana yarĩ part ya haha. Haha nikatoroka njera. He marũa oimire na kũrĩa. Supreme Court. No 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 Ĩĩ. Mwĩtĩo ũrĩa wĩ bũrũri ũyũ. Yes. Nao nĩo tũkinyĩte, ũrona ma MP maitũ maratwĩtĩra gĩthemba gĩkĩ. Ĩĩ, gũtirĩ ũndũ atangĩkwĩra. We nĩ inyuĩ mũmũcagũrire, no gũtirĩ ũndũ atangĩmwĩra. Yes. Ĩĩ. Angĩkorwo mũndũ ena audacity ya kwandĩka we mwene thĩinĩ wa account yake na kĩgani katoroka jera and nothing was done to him. Yes, so what are you portraying? Aya, tũtigũkĩte kwaria cia Sonko, we nĩ mũjamaa mwega we. Nĩ ateithĩtie andũ aingĩ we. No rĩu ndagagĩtuĩke atĩ Wĩkĩraga atũririkania. Agatũririkania nĩ orĩte njera. Ciana ici iria tũrarera na rĩmwe nĩ cionaga maũndũ ma tha marĩa ekaga, ciĩko cia tha iria ekaga rĩ. Tũtingĩciringithania na anything atarĩkĩtie kĩoho kĩu, embe arĩkie kĩoho. Ciana ici itiũĩ kwarĩ na kĩoho, tiga rĩu aramera. Onako njera rĩ, tirĩ mũndũ ũngĩkuĩte, athiĩ akarĩkie kĩoho. Era good conduct. Oke na oe good conduct. Ĩngĩ. Ĩyo atakĩ, ĩyo atakĩrĩ towĩra. No wamweire. Atĩrĩrĩ, tota certificate ya Sakaja. Ĩĩ, yes. Nĩ ndiguaga everybody aigaga mũndũ ũcio Ona kĩu gĩte agũrire macini cia mbere rĩ arĩ aigire mũrutwo. Arĩa mathomaga nake rĩ, maigire atĩrĩrĩ, gũkũ kĩrĩa, gũkũ UN, maigire ndokaga thukuru, okaga kwendia macati. Araugire agũrĩire macini ici. Arĩ wagũrire macini cia Gen Z. Ah, haya. Ah,